rimwe no ukorwo gika kaundu divine roha ti divine mistake ureka akana silly mistake but ureka just your divine assignment utakumenya atiriri kaundu gaka wikaga oro muthenya tondu tutu hita ringi umenagirwo to weaknesses tutuonaga tari hita ringi gwituma airitu uria ngi hindi ria mundu gwitwo Isaka na Eliezer uria meranite na Abraham mathie githimaini ni guthire mathire matiamenyire ati ni hari na kirathimo thiini wa guikara hau na matiari athiki no Rebeka arutaga oro wira wake gwathikira mwathani gutahira mai ngamira na gwika maundu maria mangi atekumenya ati uguo ekaga ri agicira ni ageni aratuga ri kumbe it was a divine prophetic assignment nigetha nake muthuri wa kiamune uria wacokire kumuhikia tuike kirathimo koguo na njira ngwendere ndagukurathira atiriri ati ni kuri maundu tugukorwo tugika mwaka uyu na tugukorwo tugika with a very divine assignment like kana hita ringi we ni kaundu ikaga taringi Wambui njukaga ha gutangatha agaciro kaka kagocogoka goro ha hita ringi gutuka digital na guturorera maundu ma digital maundu mothe we nawe orokaga goro gwaku marigiti wirutanagiria he mutumia kana muiretu ye hau uguo na kiondo areciria ati ni ndikiona mundu tondu you know but kaundu ka wikaga the right person will locate you within what you do the divine assignment kana hita ringi ugakora ati he muthuri hau uguo wikaga ukenyera kuga ni ndi wandigwa ni ndi divorce ni ndatigirwa gaki he muiretu na kioracari oro uguo na kana hita ringi he mundu urauga atiri ni mandinyararite nditukuo twiri he mundu urakorora uguo kaona mundu ni omereirie tondu tu wimenaga na tuo tu weaknesses ukona ni tuo mundu ararora Isaac na Eliezer meritwo atiriri kuria muguthie ni Abraham kigeranio kiria mukurora ni mundu uria gututahira mai digiri cito cinywe cianyotoka mumenye ati kau niko kairitu karia tondu kau ni karona ni ati gatikaima Isaac irio gatikare kama hiyo maitu mahuke na gatigakorwo atige kairitu gakwihenda Rebeka akihika kwa Isaac gwa itonga ndamenyaga ati wira ucio araruta riri iritu ria ngimagire gwathika magithi we agiendika gutahira ngamira mai na agitahira Eliezer na Isaac manywe ndamenyaga ati ari thiini wa divine assignment na kiu nikio kiari kigeranio giake ndahoya uria wikaga muthenya ukona hita urahuthirwo uruka na kuona toro nogire muno uhane Rebeka you'll be in your divine assignment na haha ni honge ya kare kama itho maria magirire makune mundu cio wirutanagiria vio keciria ngai mariu nie ndirutanirie gutire mundu wonaga he mundu cio ikarete handu maitho make ni monaga uguo wikaga ngai angirotwika wa kirathimo kuri we ta mundu gwitwo Rebeka